Ezira gũtarĩria. Ibuku rĩrĩ rĩa Ezira rĩrũmanĩrĩirie ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku marĩa merĩ ma maũndũ ma matukũ ma tene. Rĩtarĩirie ũrĩa Ayahudi amwe thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo magatwarwo Babilonia macokire Jerusalemu. Ningĩ nĩ rĩtarĩirie ũrĩa maũndũ ma mũtũrĩre na mũthathaĩrie wa Ngai macokanĩrĩirio wega kũu Jerusalemu. Maũndũ macio maheanĩtwo na mũtaratara ũyũ: 1. Gũcoka gwa gĩkundi kĩa mbere kĩa Ayahudi Jerusalemu thutha wa Kaisari mũthamaki wa Perisia kũruta watho Ayahudi mainũke. 2. Gwakwo rĩngĩ kwa hekarũ ya Jerusalemu, kwamũrwo kwayo na gũthathaiya Ngai kwambĩrĩria rĩngĩ Jerusalemu. 3. Gĩkundi kĩngĩ kĩa Ayahudi gũcoka Jerusalemu thutha wa mĩaka mĩingĩ gĩtongoretio nĩ Ezira, mũndũ warĩ na ũũgĩ mũnene wa watho wa Ngai na wateithĩrĩirie Ayahudi kũbanga mĩikarĩre mĩega nĩgetha matũũrie mĩtugo mĩega ya kĩndini ona ya kĩndũire thĩinĩ wa Isiraeli. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ: gĩkundi kĩa mbere kĩa Ayahudi gũcoka kuuma ithamĩrio 1:2-7. 2. Gwakwo rĩngĩ kwa hekarũ na kwamũrwo kwayo 3:1-6:22. 3. Ezira gũcoka hamwe na Ayahudi arĩa matigarĩte ithamĩrio-inĩ 7:1-10-44. Ezira 1. Kaisari gwathana Ayahudi mainũke. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere rĩrĩa Kaisari arĩ mũthamaki wa Perisia, Mwathani agĩtũma ũhoro wake ũrĩa arĩtie na kanua ka mũnabii Jeremia ũhinge. Agĩgĩtũma Kaisari arute watho awandĩkĩire bũrũri wothe ũrĩa athamakaga gũthomerwo andũ othe ta ũũ: atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo watho ũrĩa Kaisari mũthamaki wa Perisia athanĩte. Mwathani, o we Ngai wa igũrũ, nĩ anduĩte mũthamaki wa gũthamaka gũkũ guothe na akahe wĩra wa kũmwakĩra hekarũ kũu Jerusalemu bũrũri-inĩ wa Juda. Tondũ ũcio, Mwathani Ngai aroikara na inyuothe arĩa mũrĩ ake. Umagarai mũthiĩ Jerusalemu mũgake hekarũ ya Mwathani Ngai wa Isiraeli rĩngĩ, o Ngai ũcio ũthathayagio kũu Jerusalemu. Na rĩrĩ, mũndũ wothe wa Ayahudi acio matahĩtwo angĩkenda ũteithio nĩagĩrĩirwo nĩ gũteithio nĩ andũ a kũu atũũraga. Magĩrĩirwo nĩ kũmũhe betha, thahabu na indo ingĩ, ona mahiũ, nyamũ cia gũkua mĩrigo, ona indo iria angĩruta hekarũ-inĩ ya Ngai o kũu Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo anene a nyũmba cia mĩhĩrĩga ya Juda na ya Benjamini, athĩnjĩri Ngai, Alawii, ona andũ arĩa angĩ othe Mwathani ahũthĩrĩte ngoro ciao makĩharĩria gũthiĩ Jerusalemu magake hekarũ ya Mwathani rĩngĩ. Nao andũ othe arĩa matũũranĩtie nao makĩmateithĩrĩria na indo cia betha, thahabu, indo ingĩ, mahiũ, indo cia goro, o hamwe na iheo nĩ ũndũ wa hekarũ. Ningĩ mũthamaki Kaisari akĩmacokeria mbakũri na ikombe iria mũthamaki Nebukadinezaru arutĩte hekarũ-inĩ ya Jerusalemu, agathiĩ akaiga hekarũ-inĩ ya ngai ciake. Mũthamaki agĩcinengera Mithridathu ũrĩa warĩ mũigi wa kĩgĩna kĩa mũthamaki. Thutha wa gũciandĩka wega ibuku-inĩ, Mithridathu agĩcinengera Sheshibazaru ũrĩa warĩ barũthi wa bũrũri wa Juda. Nacio indo icio ciaiganaga ta ũũ: mbakũri cia thahabu cia kũngania mĩhothi 30, mbakũri cia betha cia kũngania mĩhothi 1,000, tũhiũ 29, tũbakũri twa thahabu 30, tũbakũri twa betha 410, indo cia mĩthemba ĩngĩ 1,000. Mbakũri icio ciothe cia thahabu na cia betha ciarĩ 5,400, o hamwe na indo cia mĩthemba ĩngĩ. Nacio ciothe-rĩ nĩcio Sheshibazaru ambatire nacio hĩndĩ ĩrĩa moimire Babuloni magĩcoka Jerusalemu hamwe na andũ arĩa matahĩtwo. Ezira wa kerĩ. Mũtaratara wa andũ arĩa moimire ithamĩrio. Na rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa matahĩtwo makiuma bũrũri-inĩ wa Babilonia magĩcoka Jerusalemu ona Juda, o mũndũ agacoka itũũra-inĩ rĩake. Andũ acio othe matũũraga ithamĩrio-inĩ kuuma hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru amatahire akĩmatwara Babilonia. Atongoria ao maarĩ Zerubabeli, Joshua, Nehemia, Saraia, Relai, Moridekai, Bilishani, Mizipari, Bigivai, Rehumu na Bana. Mũigana wa andũ a mbarĩ cia Isiraeli kuuma o mbarĩ arĩa macokire kuuma ithamĩrio-inĩ waiganaga ta ũũ: mbarĩ ya Paroshu 2,170, mbarĩ ya Shafatia 372, mbarĩ ya Ara
Mũigana wa andũ warĩ 775. Mbarĩ ya Pahathu-Moabi, rũciaro rwa Jeshua na Joabu, 2,812. Mbarĩ ya Elamu, 1,254. Mbarĩ ya Zatu, andũ 945. Mbarĩ ya Zakai, 760. Mbarĩ ya Bani, 662. Mbarĩ ya Bebai, 623. Mbarĩ ya Azigadi, 1,222. Adonikamu, 666. Bigivai, andũ 2,056. Adini, 454. Ateri ũrĩa wetagwo Hezekia, 98. Bezaia, 323. Jora, 112. Hashumu, 223. Gibali, 95. Ona andũ arĩa maithe mao matũraga matũra-inĩ maya nao magĩcoka. Itũra rĩa Bethlehemu, mũigana wa andũ warĩ 123. Itũra rĩa Netofa, 56. Itũra rĩa Anathothu, 128. Itũra rĩa Azimavethu, 42. Kiriathu Jearimu na Kefira na Beroathu, 743. Rama na Geba, 621. Itũra rĩa Mikimashi, 122. Itũra rĩa Betheli na Ai, 223. Nebo, 52. Magibishi, 156. Elamu ĩrĩa ĩngĩ, 1,258. Itũra rĩa Harimu, 320. Rodi, Hadidi na Ono, 725. Itũra rĩa Jeriko, 345. Itũra rĩa Senaa, 3,630. Nacio mbarĩ cia athĩnjĩri-Ngai iria ciacokire kuma ithamĩrio-inĩ nĩcio ici: mbarĩ ya Jedaia, nao nĩo rũciaro rwa Jeshua, andũ 973. Imeri, 1,052. Pashuri, 1,247. Harimu, 1,017. Nacio mbarĩ cia Alawii iria ciacokire kuma ithamĩrio-inĩ nĩ ici: mbarĩ ya Jeshua na Kadimieli, a rũciaro rwa Hodavia, 74. Aini a nyĩmbo hekarũ-inĩ a mbarĩ ya Asafu, 128. Aikaria hekarũ, rũciaro rwa Shalumu, Ateri, Talimoni, Akubu, Hatita na Shobai, 139. Mbarĩ cia arĩa marutaga wĩra hekarũ-inĩ nĩcio ici: Ziha, Hasufa, Tabaothu, Keroso, Siaha, Padoni, Lebana, Hagaba, Akubu, Hagaba, Shamurai, Hanani, Gideli, Gaharu, Reia, Rezini, Nekoda, Gazamu, Uza, Pasea, Beshai, Asina, Meunimu, Nefisimu, Bakabuku, Hakufa, Halihuru, Hazirudhu, Mehida, Harasha, Barikosi, Sisera, Tema, Nezia na Hatifa. Nacio mbarĩ cia ndungata cia Solomoni iria ciokĩte kuma ithamĩrio-inĩ nĩ ici: Soita, Hasoferethu, Peruda, Jala, Darikoni, Gideli, Shefatia, Hatiri, Pekerethu, Hezebaimu na Ami. Rĩu-rĩ, mũigana wa njiarwa cia aruti a wĩra wa hekarũ hamwe na njiarwa cia ndungata cia Solomoni arĩa macokire kuma ithamĩrio-inĩ warĩ 392. Na arĩa marĩ a mbarĩ ya Delaia, Tobia na Nekoda marĩ andũ 652. Nao magĩcoka moimĩte matũra-inĩ ma Teli Mela, Teli Harasha, Kerubi, Adani na Imeri. No rĩrĩ, acio othe matigana kũhota kuonania wega atĩ marĩ njiarwa cia andũ a Isiraeli. Mbarĩ ici cia athĩnjĩri-Ngai nĩ ciagire kuonekana thĩinĩ wa mũtaratara wa kuonania kĩhumo gĩacio. Mbarĩ ya Habaia, Hakozu na ya Barizilai. Barizilai nĩwe wahikĩtie mũirĩtu wa mbarĩ ya Barizilai wa kuma bũrũri-inĩ wa Gileadi,
na akehĩtania na rĩtwa rĩa mbarĩ ya mũthoniwe. Mbarĩ ici ciaremwo nĩ kuonania wega kĩhumo gĩacio, ikĩgirio gũtuĩka athĩnjĩri-Ngai. Nake Horũthi akĩmera matikarĩe irio cia magongona marutĩirwo Ngai, o nginya hĩndĩ ĩrĩa hakoneka mũthĩnjĩri-Ngai ũngĩhota gũtũmĩra Urimu na Thumimu. Nao andũ othe arĩa macokire kuma ithamĩrio-inĩ marĩ 42,360, ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja, arũme na atumia aini, ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja marĩ andũ 7,337, ndungata cia arũme na atumia aini nyĩmbo marĩ andũ 200, mbarathi 736, nyũmbũ 245, ngamĩra 435, ndigiri 3,720. Na rĩrĩ, hĩndĩ andũ acio othe makinyire hekarũ-inĩ ya Mwathani o kũu Jerusalemu, anene amwe a mbarĩ makĩruta indo na kwĩyendera nĩgetha mateithĩrĩrie gwaka rĩngĩ hekarũ ya Mwathani o handũ harĩa hakĩtwo tene. Nao nĩmaheanire o ta ũrĩa hinya wao waiganaga nĩ ũndũ wa mwako ũcio. Nacio indo iria maheanire nĩ kilo 500 cia thahabu, kilo 2,800 cia betha, na nguo 100 cia kwĩhumbwo nĩ athĩnjĩri-Ngai. Nao athĩnjĩri-Ngai, Alawii na andũ angĩ amwe makĩambĩrĩria gũtũũra rĩngĩ Jerusalemu, ona matũũra marĩa mariganĩtie. Nao aini a nyĩmbo na aikaria hekarũ ya Mwathani ona aruti wĩra ayo magĩtũũra matũũra-inĩ marĩa magũkuhĩrĩirie. Nao andũ acio angĩ a Isiraeli magĩtũũra matũũra-inĩ kũrĩa maithe mao matũũraga tene. Ezira 3. Magongona kwambĩrĩria rĩngĩ. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa 7 ũgĩkinya, andũ a Isiraeli othe magĩkorwo matũũrĩte matũũra-inĩ mao, nao makĩũngana marĩ na ngoro ĩmwe othe kũu Jerusalemu. Nake Joshua mũrũ wa Jehozadaku na athĩnjĩri-Ngai a nyũmba yao, na Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli na ariũ a ithe magĩgĩaka rĩngĩ kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, nĩgetha marutagĩre magongona ma njino igũrũ rĩakĩo, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa mũndũ ũrĩa wa Ngai. Ona gũtuĩka no metigagĩra andũ a bũrũri ũcio, magĩakire rĩngĩ o handũ harĩa gĩakĩtwo mbere ĩyo, magĩkĩrurumũkia kũrutagĩra Mwathani magongona ho ma rũciinĩ na hwaĩ-inĩ. Ningĩ magĩkũngũĩra thigũkũ ya ithũnũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, na makarutaga magongona ma njino ma mũthenya o mũthenya. Ningĩ makarutaga magongona ma njino na magongona marĩa mangĩ ma karũgamo ka mweri, ona ma thigũkũ iria ingĩ cia Mwathani, ona magongona marĩa marutagwo nĩ mũndũ na kwĩyendera gwake. Nao mambĩrĩirie kũrutĩra Mwathani magongona ma njino mũthenya wa mbere wa mweri wa 7. No rĩrĩ, nginyagia hĩndĩ ĩyo matiambĩrĩirie gwaka hekarũ ya Mwathani rĩngĩ. Mwaka wa hekarũ kwambĩrĩria rĩngĩ. Mwaka wa hekarũ kwambĩrĩria rĩngĩ. Nao andũ magĩkĩruta mbia cia kũrĩha aaki na mahiga ona mabundi ma mbaũ, magĩcoka magĩtwarithĩria andũ a Sidoni na Turo irio ona gĩa kũnyua ona maguta ma mĩtamaiyũ, nĩguo nao mamaheage mĩtarakwa mamĩrutĩte kũu Lebanoni, makamĩgereria iria-inĩ o kinya Jopa. Ũndũ ũyũ wothe wekĩkire ta ũrĩa Kaisari mũthamaki wa Perisia athanĩte. Na rĩrĩ, mwaka wa kerĩ mweri-inĩ wa kerĩ, kuma rĩrĩa makorirwo macokete handũ hau ha gwaka hekarũ ya Mwathani o kũu Jerusalemu rĩ, magĩkĩambĩrĩria wĩra wa mwako. Nao Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli, Joshua mũrũ wa Jehozadaku, ona Aisiraeli arĩa angĩ, athĩnjĩri-Ngai ona Alawii, nĩ ta kuuga andũ othe arĩa macokete Jerusalemu kuma ithamĩrio, makĩnyitanĩra wĩra ũcio wa mwako. Alawii arĩa makinyĩtie mĩaka 20 ona makĩria, magĩtuo arori a wĩra wa mwako ũcio wa hekarũ ya Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Jeshua ũrĩa Mũlawii na ariũ ake, ona ariũ a ithe, na Kadimieli na ariũ ake arĩa marĩ a mbarĩ ya Hodavia, acio makĩnyitanĩra hamwe gũtuĩka arũgamĩrĩri a aruti a wĩra wa mwako ũcio wa hekarũ ya Mwathani. Nao Alawii a mbarĩ ya Henadadi makĩmateithĩrĩria kũrutithia wĩra ũcio. Na rĩrĩ,
Hĩndĩ ĩrĩa aki mambĩrĩirie gwaka mũthingi wa hekarũ-rĩ, athĩnjĩri Ngai mehumbĩte nguo ciao cia ũtungati na mena tũrumbeta makĩrũgama ho, onao Alawii a mbarĩ ya Cashapp makĩrũgama ho mena thani iria ihũrithanagio ikagamba, nao makĩgoca Mwathani kũringana na ũrĩa Mũthamaki Daudi athanĩte gwĩkagwo. Nao makĩina makĩgocaga Mwathani magĩcokagĩra makiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩ mwega, naguo ũtugi wake kũrĩ andũ a Isiraeli nĩ wa tene na tene. Nao andũ othe magĩkĩanĩrĩra na hinya mũno makĩgocaga Mwathani nĩ ũndũ mũthingi wa hekarũ nĩ warĩkĩtie gwakwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri Ngai na Alawii arĩa akũrũ ona anene a mbarĩ arĩa monete hekarũ ĩrĩa ya mbere monire ũrĩa mũthingi ũcio wakĩtwo, makĩrĩra makĩũgĩrĩria mũno. No andũ arĩa angĩ marĩ ho makĩanĩrĩra nĩ gũkena. Hatirĩ mũndũ ũngĩahotire gũkũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno ona kana rĩa kĩrĩro, nĩ gũkorwo inegene rĩu rĩao nĩ rĩahotaga kũiguĩka kũndũ kũraya. Ezira 4. Wĩra wa gwaka hekarũ rĩngĩ kũgirio ndũgathiĩ na mbere. Na rĩrĩ, thũ cia andũ a Juda na cia andũ a Benjamini igĩkĩigua atĩ andũ arĩa macokete kuma kũrĩa mathamĩirio nĩ makagĩra Mwathani Ngai wa Isiraeli hekarũ rĩngĩ, igĩgĩthiĩ gwĩ Zerubabeli ona kũrĩ anene a mbarĩ ikĩmera atĩrĩ, rekei tũgwatanĩre na inyuĩ gwaka hekarũ ya Mwathani, nĩ ũndũ-rĩ, ona ithuĩ tũthathayagia Ngai ũrĩa ona inyuĩ mũthathayagia, ona nowe tũtũire tũrutagĩra magongona kuma hĩndĩ ĩrĩa Esari-Hadoni mũthamaki wa Asiria atũrehire tũtũre gũkũ. No rĩrĩ, Zerubabeli na Joshua ona anene a mbarĩ magĩciĩra atĩrĩ, tũtibatairio nĩ ũteithio wanyu ona hanini wa gwaka hekarũ ya Mwathani Ngai witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmĩaka o ta ũrĩa Kaisari mũthamaki wa Perisia atwathire. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa matũire bũrũri ũcio makĩũraga andũ a Juda ngoro, ona makĩmekĩra guoya nĩguo maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mwako. Magĩcoka makĩhaka atongoria a thirikari ya Perisia nĩguo mathũkie wĩra ũcio, nao magĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo matukũ mothe ma ũthamaki wa Kaisari mũthamaki wa Perisia o nginya hĩndĩ ĩrĩa Dario atuĩkire mũthamaki. Wĩra wa gwaka Jerusalemu rĩngĩ kũrigĩrĩrio ndũgathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahasuerusu ambĩrĩirie gũthamaka-rĩ, thũ cia andũ arĩa matũũraga Juda na Jerusalemu ikĩandĩka marũa ma gũthitanga andũ acio kwĩ mũthamaki. Ona ningĩ matukũ-inĩ ma mũthamaki Aritashashita mũthamaki wa Perisia, Bishilamu, Mithiredathu, Tabeli ona arata arĩa angĩ ao makĩandĩkĩra Aritashashita ũcio mũthamaki marũa. Marũa macio maandĩkĩtwo na rũthiomi rwa Kĩaramaika, namo magĩtaũrwo hĩndĩ ĩrĩa mathomagwo. Ningĩ onake Rehumu ũrĩa barũthi na Shimushai karani wake makĩandĩkĩra Aritashashita marũa makoniĩ Jerusalemu ta ũũ. Marũa maya moimĩte kwĩ barũthi Rehemu, Shimushai ũrĩa karani ona arata ao, ona majaji ona kuma kwĩ atongoria arĩa angĩ othe arĩa moimĩte Ereku, Babironi na Susa kũrĩa kũrĩ bũrũri-inĩ wa Elamu. Ona ningĩ mamatũmĩte manyitanĩire na andũ arĩa angĩ arĩa Ashuri-Banipali, mwathani mũnene na mwĩkĩrĩre, arehithirie gũkũ amarutĩte mĩciĩ-inĩ yao akĩmaiga itũũra rĩa Samaria, ona ningĩ na arĩa angĩ aigire mwena wa na ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Marũa macio maandĩkĩtwo ta ũũ: kuma kũrĩ ithuĩ ndungata ciaku, o ithuĩ arĩa tũtũũraga mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati, kũrĩ mũthamaki Aritashashita, nĩ tũkwenda gũkũmenyithia ũndũ ũyũ, we mũgathe mũthamaki witũ, atĩ Ayahudi arĩa moimĩte matũũra-inĩ maku marĩa mangĩ rĩu nĩ matũũrĩte gũkũ Jerusalemu. Ona ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, maambĩrĩirie gwaka itũũra rĩrĩ andũ arĩa rĩrĩ andũ aremi na akararia. Ningĩ nĩ maambĩrĩirie gwaka thingo ciarĩo na nĩ megũcirĩkia na ihenya. Rĩu-rĩ, we mũgathe mũthamaki witũ, nĩ tũkwenda ũmenye ũndũ ũyũ, atĩ itũũra rĩrĩ rĩngĩakwo ona thingo ciarĩo irĩkio, andũ acio matigacoka kũruta igoti. Ona ningĩ nĩ magatũma mbeca iria ingĩ cia mahũthĩro ma thirikari ya mũthamaki inyihe. Rĩu-rĩ,
Ithuĩ tondũ tũrĩ rungu rwa wathani waku, tũtingĩenda kuona ũndũ ta ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo ũrĩa tũkwenda nĩ rĩrĩ, nĩ wathane ũhoro ũyũ ũtuĩrio wega thĩinĩ wa mabuku marĩa maigirwo nĩ maithe manyu. Ũngĩka ũguo, nĩ ũkuona atĩ itũũra rĩrĩ rĩtũũraga rĩrĩ iremi, ona ningĩ rĩkagera athamaki ona athani ngero njũru kuma tene. Andũ a Jerusalemu makoretwo marĩ andũ aritũ mũno mwathanĩre-inĩ. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire itũũra rĩrĩ rĩanangwo biũ. Na rĩu we mũgathe mũthamaki witũ, ũrĩa tũraigua nĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩngĩakwo ona thingo ciarĩo irĩkio-rĩ, we mũgathe mũthamaki witũ ndũkahota gũthiĩ na mbere gwatha bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Maya nĩmo macokio ma mũthamaki kũrĩ Rehumu ũrĩa barũthi na Shimushai ũrĩa karani, ona kũrĩ arata arĩa angĩ ao arĩa matũũraga Samaria, ona arĩa matũũraga mwena wa na ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Ngeithi, atĩrĩrĩ, marũa manyu marĩa mwatũmire-rĩ, nĩndathomeirwo na ngĩtaũrĩrwo ũhoro wamo, na tondũ ũcio ngĩgĩathana ũhoro ũcio ũtuĩrio, na nĩkuonekete atĩ ti-itherũ kuma o tene andũ a itũũra rĩa Jerusalemu matũire mokagĩrĩra athamaki. Ningĩ itũũra rĩu rĩkoretwo rĩiyũrĩte mĩkora ona andũ arĩa mendaga gũthũkia thayũ. Ningĩ kwanagĩa na athamaki a hinya a gũthamaka kuo na magathamaka bũrũri wothe ũrĩa wĩna mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati, makĩũnganagia igoti ona mbeca cia mahũthĩro ma thirikari. Tondũ ũcio athanai mwĩre andũ acio matige wĩra ũcio o nginya rĩrĩa ngacoka gwathana rĩngĩ. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio wĩkwo na ihenya nĩgetha mũgirĩrĩrie maũndũ makwa gũthũkio. Na rĩrĩa marũa macio moimĩte kwa mũthamaki Aritashashita mathomeirwo Rehumu, Shimushai ona arata arĩa angĩ ao magĩthiĩ Jerusalemu na ihenya, magĩtigithia Ayahudi na hinya gũthiĩ na mbere na gwaka itũũra rĩu. Wĩra wa mwako wa hekarũ kwambĩrĩrio rĩngĩ. Naguo wĩra wa gwaka hekarũ ũgĩkĩrũgamio ona ũgĩikara ũguo ũtekũrutwo o nginya mwaka wa kerĩ wa ũthamaki wa Dario mũthamaki wa Perisia. Ezira 5. Hĩndĩ ĩyo anabii aya erĩ, Hagai na Zekaria mũrũ wa Ido, makĩambĩrĩria kũrathĩra Ayahudi arĩa matũũraga Juda na Jerusalemu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa Zerubabeli mũrũ wa Shealitieli na Joshua mũrũ wa Jehozadaku maiguire ndũmĩrĩri ciao, makĩambĩrĩria gwaka rĩngĩ hekarũ ya Ngai kũu Jerusalemu na magĩteithĩrĩrio nĩ anabii acio erĩ. Na ihinda oro rĩu Tatenai barũthi wa mwena wa na ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati na Shetharu-Bozenai na anene arĩa angĩ magĩũka Jerusalemu makĩmoria atĩrĩ, nũũ wamũheire watho wa gwaka hekarũ ĩno rĩngĩ ona kũmĩrĩkia? Ningĩ magĩcoka makiuga maheo marĩĩtwa ma andũ arĩa othe mamateithagĩrĩria gwaka. No rĩrĩ, Mwathani no agitagĩra atongoria a Ayahudi acio, nao anene acio a Perisia matigana kũgirĩrĩria mwako gũthiĩ na mbere o nginya maandĩkĩre Dario marũa na manyite macokio make. Ĩno nĩyo riboti ĩrĩa maandĩkĩire mũthamaki. Kũrĩ Dario mũthamaki, wathani waku ũrotũũra na thayũ. Atĩrĩrĩ, nĩtũkwenda ũmenye we mũgathe mũthamaki witũ atĩ nĩtwathire bũrũri wa Juda tũgĩkora mwako wa hekarũ ya Ngai ũrĩa mũnene ĩgĩakwo rĩngĩ na mahiga manene, onacio mbaũ ikaigĩrĩrwo igũrũ wa thingo. Naguo wĩra ũcio no ũrarutwo ũmenyereirwo mũno na ningĩ nĩ ũrathiĩ na mbere mũno. Ningĩ nĩtwacokire tũkĩũria atongoria a andũ acio kũrĩa marutire watho wa gwaka rĩngĩ hekarũ ya Mwathani ona kũmĩrĩkia, ona tũgĩcoka tũkĩmoria marĩĩtwa mao nĩguo tũkũmenyithie atongoria ao. Nao magĩtũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na thĩ, na nĩ gwaka tũraka rĩngĩ. Hekarũ ĩno yakĩtwo na ĩkarĩkio mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte nĩ mũthamaki wa Isiraeli warĩ na hinya mũno. No rĩrĩ, maithe maitũ nĩmarakaririe Ngai wa igũrũ akĩmarekereria kũrĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babyloni wa wathani wa Kalidei, akĩmahota. Nake agĩkĩananga hekarũ ĩno na agĩtaha andũ a gũkũ akĩmatwara Babyloni. No rĩrĩ, mwaka wa mbere wa ũthamaki wa Kairasi ũcio mũthamaki agĩgĩathana akiuga atĩrĩ, hekarũ ya Ngai yambĩrĩrie gwakwo rĩngĩ. Ningĩ agĩcokia indo cia thahabu na cia betha cia hekarũ ya Ngai iria Nebukadinezaru arutĩte hekarũ-inĩ
kũu Jerusalemu agacitwara agĩthiĩ agĩciga hekarũ-inĩ ya kũu Babyloni. Indo icio ciothe Kairasi agĩcinengera mũndũ ũmwe wetagwo Shashibazaru ũrĩa atuĩte barũthi wa Juda. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, oya indo ici ũthiĩ nacio ũgĩcicokie hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ Jerusalemu, na ningĩ wakithie hekarũ ĩyo rĩngĩ handũ o harĩa yakĩtwo mbere ĩyo. Hĩndĩ ĩyo Shashibazaru agĩgĩũka agĩaka mũthingi wa hekarũ, naguo mwaka no ũthiaga na mbere na ndũrĩ warĩka. Rĩu-rĩ, we mũthamaki ũngĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire, reka gũcario mabuku-inĩ ma maũndũ marĩa mekĩkire tene ma kũu Babyloni, kũrorwo wega kana Kairasi ũcio mũthamaki nĩwe wathanire atĩ hekarũ ĩno ya Ngai gũkũ Jerusalemu yakwo rĩngĩ. Nawe ũtũcokerie ũhoro, ũtwĩre wendi waku igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Ezira 6. Watho wa Kairasi kuoneka. Hĩndĩ ĩyo Dario ũcio mũthamaki agĩgĩathana, ũhoro ũcio ũtuĩrio mabuku-inĩ mothe ma maũndũ marĩa mekĩkire ma athamaki arĩa maigĩtwo Babyloni. Na rĩrĩ, nĩ itũũra-inĩ rĩa Ekibatana bũrũri-inĩ wa Media kuonekire ibuku rĩa gĩkũnjo rĩandĩkĩtwo ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere wa ũthamaki wa Kairasi nĩahĩtũkirie watho akiuga atĩ hekarũ ya Ngai yakwo rĩngĩ kũu Jerusalemu, nĩgetha magongona na magongona ma njino marutagĩrwo kuo. Nakĩo kĩrũgamo kĩa hekarũ ĩyo gĩtuĩke mita 27, nakuo kwarama kwayo gũtuĩke mita 27. Ningĩ thingo ciayo ciakwo na mahiga, na o thutha wa mĩhari 3 ya mahiga hakaigĩrĩrwo mbaũ ya hinya. Namo marĩhi ma wĩra ũcio wothe makoima thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mũthamaki. Ona ningĩ indo cia thahabu na betha cia hekarũ ya Ngai iria mũthamaki Nebukadinezaru arehire gũkũ Babyloni-rĩ, icio igacokio o kũu Jerusalemu hekarũ-inĩ, o kĩndũ handũ hakĩo. Dario gwathana mwaka ũthiĩ na mbere. Maya nĩmo macokio ma marũa macio marĩa mũthamaki Dario andĩkire kũrĩ Tatenai barũthi wa mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati, na Shetharu-Bozenai na anene arĩa angĩ othe arĩa matũũraga mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati. Eherai biũ kũu hekarũ-inĩ. Ona ningĩ mũtigatonyerere ũhoro wa mwaka ũcio ona hanini. Na rĩrĩ, rekei barũthi wa Juda na atongoria a Ayahudi make hekarũ ya Ngai o harĩa yakĩtwo. Na rĩu nĩndaruta watho atĩ mũmateithĩrĩrie gwaka rĩngĩ mwaka ũcio, namo marĩhi mothe ma kũrĩha wĩra ũcio makarĩhwo o narua marutĩtwo mũthithũ-inĩ wa mũthamaki ũrĩa umĩte igoti-inĩ rĩrĩa rĩrutagwo mwena wa na ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati, nĩguo wĩra ũcio ndũgakome. Ningĩ mũheage athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ Jerusalemu kĩrĩa gĩothe marĩbataragio nĩkĩo mũthenya o mũthenya, mũtikagage gwĩka ũguo. Mũrĩmaheaga tũtegwa tũtarĩ tũkũrũ, tũtũrũme na tũgondu twa kũrutĩrwo Ngai wa igũrũ magongona ma njino. Ona mũmaheage ngano, cumbĩ, ndibei, ona maguta ma mĩtamaiyũ. Ũndũ ũcio ũrĩkagwo nĩgetha marutagĩre Ngai wa igũrũ magongona marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, na mahoyagĩre irathimo niĩ mwene ona ariũ akwa. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio ndoiga atĩ mũndũ o wothe ũgakararia watho ũyũ nĩagathecwo atũrĩkanĩtio na mũratho wa rũbaũ rũrutĩtwo nyũmba-inĩ yake, nayo nyũmba yake ĩtuo maganjo. Nake Ngai ũrĩa wathurire Jerusalemu gũtuĩke nĩkuo arĩthathayagĩrio arong'aũrania mũthamaki o wothe kana rũrĩrĩ o ruothe rũrĩa rũgakararia watho ũyũ ona kana rũgathũkia hekarũ ĩyo ya Ngai kũu Jerusalemu. Nĩ niĩ Dario ndathana ũguo. Watho ũyũ nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na kĩo kĩnene. Kwamũrwo kwa hekarũ. Hĩndĩ ĩyo Tatenai ũrĩa barũthi na Shetharu-Bozenai na anene arĩa angĩ magĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa mũthamaki athanĩte. Nao atongoria a Ayahudi magĩgĩtũma wĩra wa mwaka ũcio ũthiĩ na mbere mũno, nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo hinya nĩ Hagai na Zekaria arĩa marĩ anabii. Nao makĩrĩkia wĩra wothe wa mwaka wa hekarũ ĩyo o ta ũrĩa Ngai wa Isiraeli athanĩte, ona ta ũrĩa Kairasi na Dario ona Aritashashita athamaki a Perisia mathanĩte. Nao magĩkĩrĩkia mwako wa hekarũ mũthenya wa 3 wa mweri wa Adari mwaka wa 6 wa ũthamaki wa Dario.
Nao andũ a Isiraeli nĩ ta kuuga athĩnjĩri Ngai, Alawii ona andũ arĩa angĩ othe macokete kuma ithamĩrio, makĩũngana makĩamũra hekarũ ĩyo marĩ na gĩkeno kĩnene mũno. Nĩ ũndũ wa kwamũra kwa hekarũ ĩyo, makĩruta ndegwa 100 na ndũrũme 200 na tũtũrũme 400, magĩcoka makĩruta thenge 12 nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũhoroheria mehia, o thenge nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli. Nao magĩcoka makĩbanga athĩnjĩri Ngai ona Alawii matungatage kũu hekarũ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Musa. Thigũkũ ya Bathaka. Nao andũ arĩa macokete kuma ithamĩrio magĩkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere. Athĩnjĩri Ngai ona Alawii othe nĩ marĩkĩtie gwĩtheria no othe matiarĩ na thaahu. Nao Alawii magĩgĩthĩnja ndũrũme cia Bathaka nĩ ũndũ wa acio macokete kuma ithamĩrio, ona nĩ ũndũ wa athĩnjĩri Ngai, ona nĩ ũndũ wao ene. Nayo thigũkũ ya Bathaka ĩkĩrĩo nĩ Aisiraeli othe arĩa macokete kuma ithamĩrio-inĩ, ona andũ angĩ othe arĩa meyamũranĩtie na mĩtugo mĩũru ya ndũrĩrĩ cia bũrũri ũcio, na magoka gũthathaiya Mwathani Ngai wa Isiraeli. Nao magĩkũngũĩra na gĩkeno kĩnene thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia mĩthenya 7. Marĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ Mwathani nĩ atũmĩte mũthamaki wa andũ a Syria amaiguĩre tha, ona ningĩ akamateithia gwaka rĩngĩ hekarũ ya Ngai wa Isiraeli. Ezira 7. Ezira gũkinya Jerusalemu. Na rĩrĩ, thutha wa matukũ maingĩ gũthira, o hĩndĩ ĩrĩa Aritashashita arĩ mũthamaki wa Perisia, agĩũka mũndũ wetagwo Ezira oimĩte Babuloni, nake arĩ wa rũciaro rwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Harũni. Ezira arĩ mũrũ wa Seraia, Seraia arĩ mũrũ wa Azaria, Azaria arĩ mũrũ wa Hilikia, Hilikia arĩ mũrũ wa Shalumu, Shalumu arĩ mũrũ wa Zadoku, Zadoku mũrũ wa Ahitubu, Ahitubu mũrũ wa Amaria, Amaria mũrũ wa Azaria, Azaria mũrũ wa Maraiothu, Maraiothu mũrũ wa Zeraia, Zeraia mũrũ wa Uzi, Uzi mũrũ wa Buki, Buki mũrũ wa Abishua, Abishua mũrũ wa Finehasi, Finehasi mũrũ wa Eliazaru, Eliazaru mũrũ wa Harũni. Na rĩrĩ, Ezira arĩ mũndũ mũũgĩ mũno ũhoro-inĩ wa watho ũrĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli ahete Musa, nake mũthamaki akĩmwĩtĩkĩria ũndũ o wothe ahoire harĩ we, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wake amũrathimĩte na akamũteithia. Nake Ezira agĩkiuma Babuloni arĩ na gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli matukanĩte na athĩnjĩri Ngai, Alawii, aini a nyĩmbo, aikaria mĩrango ona ndungata cia hekarũ, magĩthiĩ Jerusalemu mwaka wa 7 wa ũthamaki wa Aritashashita. Nao magĩkĩambata kuma Babuloni mũthenya wa mbere wa mweri wa mbere, magĩkinya Jerusalemu mũthenya wa mbere wa mweri wa 5 nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amateithirie. Na rĩrĩ, Ezira nĩ aamũrĩire kwĩruta watho wa Mwathani, kũhingia ona ningĩ kũruta andũ a Isiraeli mawatho na maathani macio, marũa marĩa Aritashashita aheire Ezira. Nake Aritashashita akĩnengera Ezira ũcio mũthĩnjĩri Ngai na mũrutani, mũndũ wamenyete wega ũhoro wa mawatho na maathani marĩa Mwathani ahete a Isiraeli marũa maya, kuma kũrĩ niĩ Aritashashita mũthamaki wa athamaki, kũrĩ Ezira mũthĩnjĩri Ngai na mũrutani wa watho wa Ngai wa igũrũ. Nĩndathana atĩ Isiraeli othe, athĩnjĩri Ngai ona Alawii arĩa marĩ bũrũri ũrĩa njathanaga, arĩa mangĩenda gũthiĩ nawe Jerusalemu nĩetĩkĩrie, nĩ niĩ ndagũtũma, tũrĩ hamwe na andũ akwa 7 arĩa maheaga kĩrĩra, gũthiĩ ũgatuĩrie ũrĩa maũndũ maikaire kũu Jerusalemu na Juda, nĩgetha wone kana watho ũrĩa Ngai waku akũnengerire no ũrarũmĩrĩrwo wega. Ningĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuua betha na thahabu iria niĩ na andũ akwa arĩa maheaga kĩrĩra tũrutĩire Ngai wa Isiraeli, o ũcio hekarũ yake ĩ kũu Jerusalemu. Ningĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuua betha ona thahabu ciothe iria ũkũngania bũrũri-inĩ ũyũ wothe wa Babuloni, ona ningĩ indo iria andũ a Isiraeli ona athĩnjĩri Ngai mekũruta na kwĩyendera nĩ ũndũ wa hekarũ ya Ngai wao ĩrĩa ĩrĩ kũu Jerusalemu. Mbeca icio ũgacihũthĩra wega na kũgũra ndegwa, ndũrũme, tũtũrũme, irio na ndibei, na ũgacirutĩra igũrũ rĩa kĩgongona kĩa hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ Jerusalemu. Na rĩrĩ, thahabu na betha iria igatigara-rĩ, we na andũ aku mũgeka nacio o ũrĩa mũkona kwagĩrĩire,
ona ta ũrĩa Ngai wanyu endete. Indo iria ũhetwo cia kũhũthĩrwo hekarũ-inĩ ya Ngai, ũgacitwara ũcige mbere ya Ngai o kũu Jerusalemu. Ona ningĩ ũngĩbatario nĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe nĩ ũndũ wa hekarũ, ũkaruta kuma mũthithũ-inĩ wa indo cia mũthamaki. Na rĩrĩ, nĩndathaithia mĩthithũ othe arĩa marĩ na mwena wa ithũĩro wa rũĩ rwa Farati makahe na ihenya Ezira mũthĩnjĩri Ngai na mũrutani mũũgĩ wa watho wa Ngai wa igũrũ kĩrĩa gĩothe akabatario nĩkĩo, na aheo kinya kiro 3,400 cia betha, na no aheo kiro 3,400 cia betha, 10,000 cia ngano, lita 2,000 cia ndibei, lita 2,000 cia maguta ma mũtamaiyũ na cumbĩ mũingĩ o ta ũrĩa ũgakorwo ũkĩendeka. Atĩrĩrĩ, no nginya wone atĩ nĩwaneana kĩrĩa gĩothe Ngai wa igũrũ abatairio nĩkĩo nĩ ũndũ wa hekarũ yake, nĩguo ndakanandakarĩre ona kana arakarĩre athamaki arĩa magathamaka thutha wakwa. Ningĩ athĩnjĩri Ngai, Alawii, aini a nyĩmbo, arangĩri a mĩrango, aruti wĩra a hekarũ, ona kana mũndũ o wothe ũkaruta wĩra kũu hekarũ-inĩ, acio othe matikanetio igoti rĩa mũthemba ona ũrĩkũ. Na wee Ezira-rĩ, o ta ũrĩa ũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai waku, thura andũ ũmatue aathani na acirithania nĩguo maathage andũ othe arĩa matũũraga mũrĩmo ũcio wa ithũĩro wa rũĩ rwa Farati, o arĩa marũmagĩrĩra watho wa Ngai waku, na mũndũ o wothe ũtoĩ watho ũcio ũmũthomithie. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgakararia watho wa Ngai waku ona kana watho wa mũthamaki, ũcio agĩrĩirwo nĩ kũherithio na ihenya, ũcio akoragwo kana athamio, indo ciake itahwo kana ohwo njera. Ezira kũgathĩrĩria Ngai. Nake Ezira akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa maithe maitũ arogocwo, o we ũtũmĩte mũthamaki agocithie hekarũ ya Mwathani ĩrĩa ĩrĩ Jerusalemu. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, mũthamaki ona andũ ake arĩa mamũheaga kĩrĩra ona njama ciake ciothe nĩmandanahĩire. Mwathani Ngai wakwa nĩahete hinya na ngonganithia atongoria aingĩ a mbarĩ cia Isiraeli tũcoke nao. Ezira 8. Mũigana wa andũ arĩa macokire kuma ithamĩrio. Na rĩrĩ, ũyũ nĩguo mũtaratara wa atongoria mbarĩ iria ciarĩ ndahe igatwarwo Babuloni, iria ciacokanirie na Ezira Jerusalemu hĩndĩ ĩrĩa Aritashashita arĩ mũthamaki. Gerishoni wa mbarĩ ya Finehasi, Danieli wa mbarĩ ya Ithemaru, Hatushu mũrũ wa Shekania wa mbarĩ ya Daudi, Zakaria wa mbarĩ ya Paroshu na arũme 150 a mbarĩ yake, o ta ũrĩa maandĩkĩtwo thĩinĩ wa marũa ma njiaro ciao. Elihoenai mũrũ wa Zerahia wa mbarĩ ya Pahathu Moabi na arũme 200, Shekania mũrũ wa Jahazieli wa mbarĩ ya Zatu na arũme 300, Obedi mũrũ wa Jonathani wa mbarĩ ya Adina na arũme 50, Jeshaia mũrũ wa Athalia wa mbarĩ ya Elamu na arũme 70, Zebadia mũrũ wa Mikaeli wa mbarĩ ya Shefatia na arũme 80, Obadia mũrũ wa Jahieli wa mbarĩ ya Joabu na arũme 218, Shelomithu mũrũ wa Josifia wa mbarĩ ya Bani na arũme 160, Zekaria mũrũ wa Bebai wa mbarĩ ya Bebai na arũme 28, Johanani mũrũ wa Hekatani wa mbarĩ ya Zigadi na arũme 110, Alifeleti, Jeueli na Shemaia a mbarĩ ya Adonikamu na arũme 60. Aya macokire gũka thutha, Uthai na Zakuru a mbarĩ ya Bigivai na arũme 70. Ezira gwetha Alawii a gũtungata hekarũ-inĩ. Na acio ngĩmacokanĩria hamwe hakuhĩ na rũĩ rũrĩa rũthereraga rũrete itũũra rĩa Ahava, tũgĩkĩamba hema citũ, tũgĩikara ho mĩthenya 3. Ndatuĩria-rĩ, ndionire Alawii, ndonire athĩnjĩri Ngai oiki. Hĩndĩ ĩyo ngĩrekania ngetĩrwo atongoria 9, nao nĩ Eliezeri, Arieli, Shemaia, Elinathani, Jaribu, Elinathani, Nathani, Zakaria na Meshulamu, ona arutani 2, Joaribu na Elinathani. Ngĩmatũma mathiĩ kwĩ indo mũtongoria wa andũ arĩa matũũraga Kasifia, makamũũrie we mwene na arata ake arĩa marutaga wĩra hekarũ-inĩ ya Ngai kũu Kasifia
matũtũmĩre atungati a gũtungata hekarũ-inĩ ya Ngai. Na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai magĩtũtũmĩra Sherebia, mũndũ warĩ na ũhoti, Mũlawii warĩ wa mbarĩ ya Mahali, nake agĩũka na ariũ ake na mũrũ wa nyina, na othe marĩ andũ 18. Ningĩ magĩtũma Hashabia na Jeshaia a mbarĩ ya Merari, hamwe na andũ angĩ ao 20. Hamwe na acio nĩ harĩ na andũ angĩ 220 arĩa marutaga wĩra hekarũ-inĩ ya Ngai, arĩa maithe mao mahetwo wĩra wa gũteithagĩrĩria Alawii nĩ Daudi na njama ciake. Acio othe mandĩkĩtwo mũtaratara-inĩ na marĩtwa mao. Ezira gũtongoria andũ kwĩhinga kũrĩa na kũhoya. Na rĩrĩ, tũrĩ hau hakuhĩ na mũkuru wa Ahava, ngĩruta watho atĩ ithuothe twĩhinge kũrĩa irio na twĩnyihie he Ngai, na tũmũthaithe atũtongorie rũgendo-inĩ rwitũ ruothe, ona atũgitĩre ithuĩ na ciana citũ ona indo citũ. Nĩ ũndũ nĩndaconokire kũhoya mũthamaki thigari cia mbarathi cia gũtumagaria, nĩgetha itũgitĩre kuma gwĩ thũ. Nĩ ũndũ ndamwĩrĩte atĩ Ngai witũ arathimaga andũ arĩa mamwĩhokaga, no ndakenagio nĩ mĩgarũ na nĩamĩherithagia. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩima kũrĩa irio na tũkĩhoya Mwathani atũteithie, nake agĩtũcokeria mahoya maitũ. Iheo cia gũteithĩrĩria hekarũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩthura Sherebia, Hashabia na andũ angĩ 10 kuma harĩ anene a athĩnjĩri Ngai. Ngĩcoka ngĩthima betha, thahabu ona indo ingĩ iria mũthamaki na andũ ake arĩa mamũheaga kĩrĩra, njama ciake, ona andũ a Isiraeli marutĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa hekarũ ya Ngai. Ngĩcoka ngĩcineana kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mũigana wa indo icio nĩ ũyũ: tani 22 cia betha, indo cia betha 100 cia kũhũthĩra cia kiro 70, thahabu tani 6,400, mbakũri 20 cia thahabu cia ũritũ wa kiro 8.4, mbakũri 2 cia gĩcango gĩkumuthe wega, ĩrĩ goro o ta mbakũri cia thahabu. Ngĩkĩmeera atĩrĩ, rĩu-rĩ, inyuĩ nĩ mwamũrĩirwo Mwathani, Ngai wa maithe manyu, onacio indo icio cia betha na thahabu icio mwarutire na kwĩyendera no nyamũre. Ikarai mũcimenyereire o kinya rĩrĩa mũgakinya hekarũ-inĩ ya Mwathani. Ningĩ mũgacithima mũrĩ kũu bethitĩrĩ ya athĩnjĩri Ngai arĩa anene, na mũcoke mũcinengere atongoria a athĩnjĩri Ngai, a Alawii ona andũ a Isiraeli kũu Jerusalemu. Nĩ ũndũ ũcio athĩnjĩri Ngai na Alawii magĩkĩmenyerera indo icio cia betha, thahabu na indo iria ingĩ, nĩguo macitware Jerusalemu hekarũ-inĩ ya Mwathani. Gũkinya Jerusalemu, tũgĩkiuma hau mũkuru-inĩ ũcio wa rũũĩ rwa Ahava mũthenya wa 12 wa mweri wa mbere tũrorete Jerusalemu, nake Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na agĩtũgitĩra kuma gwĩ thũ, ona kuma kũrĩ arĩa mangĩatũtharĩkĩire njĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twakinyire Jerusalemu, tũgĩikara kuo mĩthenya 3. Naguo mũthenya wa 4 tũgĩthiĩ hekarũ-inĩ, tũgĩthima betha, thahabu ona indo iria ingĩ ciothe, tũgĩcineana kwĩ Meremothu mũrũ wa Uria ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, na marĩ na Eliezeru mũrũ wa Finehasi, na Alawii 2, Zabadu mũrũ wa Jeshua na Noadia mũrũ wa Binui. Indo ciothe igĩtarwo na igĩthimwo na igĩcoka ikĩandĩkwo wega thĩinĩ wa ibuku. Nao andũ othe arĩa macokete kuma ithamĩrio makĩruta matega mao nĩgetha matuĩke magongona ma njino kwĩ Ngai wa Isiraeli. Nao makĩruta ndegwa 12 nĩ ũndũ wa Isiraeli othe, na ndũrũme 96 na tũtũrũme 77, na magĩcoka makĩruta thenge 12 nĩ ũndũ wa kũhoroherio mehia mao. Nyamũ icio ciothe igĩcinwo igĩtuĩka magongona kũrĩ Mwathani. Magĩcoka magĩtwarĩra barũthi na atongoria arĩa matũũraga na mwena ũcio wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Farati marũa marĩa moimĩte kwĩ mũthamaki, nao abarũthi na atongoria acio magĩteithĩrĩria andũ ona magĩteithĩrĩria maũndũ ma mũthathaĩrie wa hekarũ. Ezira 9. Ezira kũmenya ũhoro wa kũhikania kwa Ayahudi na arĩa matarĩ Ayahudi. Na rĩrĩ, maũndũ macio marĩkia gwĩkwo-rĩ, atongoria ma andũ a Isiraeli magĩũka makĩnjĩra atĩ andũ a Isiraeli, athĩnjĩri Ngai ona Alawii nĩ maregete kwĩyamũra
kuma kũrĩ andũ a mabũrũri marĩa mahakanĩtie nao. Nao andũ acio marĩ Amoni, Amoabi, Amisiri, Akanani, Ahiti, Aperizi, Ajebusi ona Amori. Nĩ gwĩka mekaga maũndũ me magigi o tao. Ayahudi nĩ kũhikia mahikagia atumia a ndũrĩrĩ icio, na ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ acio atheru a Ngai magwatwo nĩ thaahu. Atongoria ao ona athani ao nĩo matororetie ũndũ-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio, ngĩtembũraga nguo ciakwa nĩ kũmaka, ngĩmunya njuĩrĩ ona nderu ciakwa, ngĩikara thĩ njiyũrĩtwo nĩ kĩeha. Ngĩgĩikara o ũguo makĩte o nginya rĩrĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩakinyire kũrutwo. Nao andũ magĩũka harĩ niĩ, arĩa othe mamakĩtio nĩ ũhoro ũrĩa Ngai wa Isiraeli oigĩte wĩgiĩ mehia ma andũ arĩa macokete kuma ithamĩrio. Narĩo ihinda rĩrĩa rĩrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩakinya-rĩ, ngĩgĩũkĩra kuma hau ndaikaire, na ndĩona na nguo icio ciakwa ndembũkangu, ngĩturia ndu hoe, na ngĩtambũrũkia moko makwa na igũrũ kũrĩ Mwathani Ngai wakwa, ngiuga atĩrĩrĩ wee Ngai wakwa, nĩ gũconoka njonokete ngĩambararia mũtwe wakwa na kũrĩ we. Mehia maitũ nĩ meiganĩrĩire magakĩra mĩtwe itũ, mathiĩte na igũrũ magakinya o matu-inĩ. Kuma hĩndĩ ya maithe maitũ kinyagia rĩu tũtũire o twĩhagia. Na nĩ ũndũ wa mehia macio maitũ, ithuĩ athamaki ona athĩnjĩri Ngai aitũ tũkĩneanwo moko-inĩ ma athamaki a ndũrĩrĩ, nao magĩtũũraga na magĩtũtaha ona magĩtũnyita ta mĩgwate, magĩthiĩ na ithuĩ tũgĩconorwo mũno na tũtũire tũconoretwo na kinyagia ũmũthĩ. Na rĩu kwa ihinda inini, wee Mwathani Ngai witũ nĩ ũtuguĩrĩire tha, ũgatũma amwe aitũ mahonoke moime ũkombo-inĩ, na rĩu maikaire megangarĩte kũndũ gũkũ gwaku kwamũre. Mwathani, nĩ ũtũhete mũtũrĩre mwerũ na tũtirĩ ũkombo-inĩ. Twarĩ ngombo, no wee ndwatũtiganĩirie kũu ũkombo-inĩ, ũgĩgĩtũma athamaki a Perisia matũiguĩre tha, magĩtwĩkĩra muoyo nĩguo twake rĩngĩ hekarũ yaku ĩrĩa yatharũranĩtio, na tũtũũre gũkũ Jerusalemu na Juda na thayũ. Na rĩu-rĩ, Mwathani, tũngĩkiuga atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mekĩkĩte? Nĩ tũkararĩtie maathani maku rĩngĩ marĩa watũheire na tũnua twa anabii ndungata ciaku. Nĩ matũmenyithirie atĩ bũrũri ũrĩa twathiaga kwĩgwatĩra warĩ mũthũku nĩ ũndũ mĩtugo ya atũũri akuo yarĩ mĩũru na yaiyũrĩtwo nĩ maũndũ marĩ magigi kuma gĩturi kĩaguo kinya kĩrĩa kĩngĩ. Ningĩ nĩ matũmenyithirie atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhikanagia na andũ acio ona tũtikanamateithĩrĩrie kũgacĩra kana gũtonga. Twaga gwĩka maũndũ macio ona ithuĩ nĩ tũgakenerera maũndũ ma bũrũri ũcio ona tũmatigĩre njiarwa citũ tene na tene. Na rĩrĩ, ona gũtuĩka atĩ nĩ tũherithĩtio nĩ ũndũ wa mehia ona maũru maitũ, nĩ tũĩ atĩ wee Ngai witũ ndũtũherithĩtie ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũherithio, ona ningĩ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũtũũre muoyo. Rĩu-rĩ, tũngĩgĩcoka gũkararia maathani maku rĩngĩ nĩkĩ? Atĩ nĩguo tũhikanagie na andũ aya aaganu? Tũngĩka ũguo, githĩ ndũgĩkĩrakario nĩ ithuĩ mũno o nginya ũtũnine biũ, o nginya hage mũndũ ona ũmwe ũngĩtigara? Atĩrĩrĩ wee Mwathani Ngai wa Isiraeli, wĩ mũthingu na ningĩ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũtũũre muoyo. Nĩ tũkumbũra mehia maitũ harĩ wee, na tũtirĩ na kĩhota gĩa kũrũgama mbere yaku ona hanini. Ezira 10. Mũbango wa kũnina mohiki ma mũtukanio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ezira ahoyaga o kũu mbere ya hekarũ ya Ngai, akiumbũraga mehia na akĩrĩraga, hagĩũka mũingĩ wa andũ a Isiraeli wa arũme, atumia ona ciana makĩrĩraga makĩmũthiũrũrũkĩria. Hĩndĩ ĩyo Shekania mũrũ wa Jehieli wa mbarĩ ya Elamu akĩĩra Ezira atĩrĩ, nĩ tũthũkĩtie wĩhokeku witũ harĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ, no ona gwatuĩka ũguo-rĩ, Aisiraeli marĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu no nginya tũthondeke kĩrĩkanĩro mbere ya Ngai witũ atĩ nĩ tũkũingata atumia aya tũhikĩtie ona ciana ciao. Nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe wee na andũ arĩa othe matĩaga maathani ma Mwathani mũgũtwatha twĩke. Ningĩ-rĩ, tũgwĩka o ta ũrĩa watho wa Ngai ugĩte. Atĩrĩrĩ, wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo, ithuĩ twĩ hamwe nawe, koguo thiĩ na mbere kũwĩka.
Hĩndĩ ĩyo Ezira agĩgĩtũma atongoria a athĩnjĩri-Ngai, Alawii ona Isiraeli othe mehĩte atĩ nĩmekũhingia o ta ũguo Shekania agathĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo Ezira agĩkiuma hau hekarũ-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ agĩtonya kũrĩa Jehohanani mũrũ wa Eliashibu atũũraga, akĩrara kuo ũtukũ ũcio wothe, arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ũremi wa andũ acio moimĩte ithamĩrio. Ndaigana kũrĩa ona kana kũnyua kĩndũ. Gũkĩanĩrĩrwo Jerusalemu ona Juda guothe atĩ andũ othe arĩa macokete kuuma ithamĩrio matũgane Jerusalemu. Nĩ atongoria a andũ mathanĩte kwanĩrĩrwo ũguo, na atĩ mũndũ wothe ũtagakinya kũu thutha wa mĩthenya ĩtatũ, indo ciake ciothe nĩ igatahwo na ningĩ athengio thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩkundi kĩu. Na rĩrĩ, mĩthenya ĩyo ĩtatũ ĩtanathira, andũ othe arĩa matũũraga Juda na Benjamini makĩũngana Jerusalemu mũthenya wa 20 wa mweri wa kenda, na magĩikara hau nja ya hekarũ. Nao nĩ mainainaga nĩ ũndũ wa mũcemanio ũcio, ona nĩ ũndũ nĩ kũiraga mbura nene mũno. Nake Ezira ũcio mũthĩnjĩri-Ngai akĩrũgama akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũtarĩ ehokeku na nĩ mũtũmĩte rũrĩrĩ rwa Isiraeli rwĩhie nĩ ũndũ wa kũhikia atumia a ndũrĩrĩ. Rĩu-rĩ, umbũrĩrai Mwathani Ngai wa maithe manyu mehia manyu, ona mwĩke maũndũ marĩa mamũkenagia. Ĩamũrei harĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa mũtũũranagia nao bũrũri ũyũ witũ, ona ningĩ mũingate atumia a ndũrĩrĩ arĩa mũhikĩtie. Hĩndĩ ĩyo andũ acio othe makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, nĩ tũgwĩka o ta ũguo woiga. Ningĩ magĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩ, andũ aya nĩ aingĩ mũno na nĩ kũroira mũno, tũtingĩhota kũũmĩrĩria kũrũgama haha mbura-inĩ. Ũndũ ũyũ ndũngĩhoteteka gwĩkĩka na mũthenya ũmwe kana ĩĩrĩ, nĩ ũndũ aingĩ aitũ nĩ mahutĩtio nĩ wĩhia ũyũ. Tondũ ũcio, reke atongoria aitũ makuue mũrigo wa ũndũ ũyũ na maikare gũkũ Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo, o mũndũ o wothe ũhikĩtie mũtumia mũrũrĩrĩ agoka o mahinda marĩa maiguanĩirwo, na magoka na atongoria na acirithania a itũũra rĩake. Ũndũ ũcio wahota gũtũma marakara ma Ngai mage gũtũkorerera nĩ ũndũ wa wĩhia ũyũ. Nao magĩtĩkanĩria ũguo, na Jonathani mũrũ wa Asaheli na Jahazeia mũrũ wa Tikiva. Nao magĩtĩkanĩria ũguo, no Jonathani mũrũ wa Asaheli na Jahazeia mũrũ wa Tikiva mamakararirie. Nao makĩnyitwo mbaru nĩ Meshulamu mena Shabethai ũrĩa warĩ Mũlawii. Nao acio macokete kuuma ithamĩrio magĩtĩkania na mũbango ũcio. Nake Ezira ũcio mũthĩnjĩri-Ngai agĩthuura andũ kuuma kũrĩ atongoria a mbarĩ o mbarĩ na akĩandĩka marĩĩtwa mao. Nao makĩambĩrĩria gũtuĩria ũhoro ũcio mũthenya wa mbere wa mweri wa 10. Naguo wĩra ũcio wothe wa gũtuĩria arũme othe arĩa mahikĩtie atumia a ndũrĩrĩ makĩũrĩkia thutha wa mĩeri 3. Athuri arĩa mahikĩtie atumia a ndũrĩrĩ. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa athuri arĩa mahikĩtie atumia a ndũrĩrĩ. Mbarĩ cia athĩnjĩri-Ngai nĩ aya: mbarĩ ya Joshua na ariũ a nyina nĩo ariũ a Jehozadaku, Maseia, Eliezeri, Jaribu na Gedalia. Acio makĩhĩta kũingata atumia ao na makĩruta ndũrũme ya igongona rĩa wĩhia wao. Mbarĩ ya Imeri, Hanani na Zebadia. Mbarĩ ya Harimu, Maseia, Elija, Shemaia, Jehieli na Uzia. Mbarĩ ya Pashuri, Elioenai, Maseia, Ishumaeli, Nethaneli, Jozabadu na Elasa. Alawii maarĩ Jozabadu, Shemei, Keraia ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Kerita, Pethahia, Juda na Eliezeri. Aini a nyĩmbo maarĩ Eliashibu. Aikaria mĩrango ya hekarũ maarĩ Shalumu, Teremu na Uri. Arĩa angĩ nao nĩ aya: mbarĩ ya Perushu, Ramia, Izia, Malikija, Mijamini, Eliezeru, Milikija na Benai. Mbarĩ ya Elamu, Matania, Zekaria, Jehieli, Abadi, Jeromuthu na Elija. Mbarĩ ya Zatu, Elioenai, Eliashibu, Matania, Joremuthu, Zabadu na Aziza. Mbarĩ ya Bebai, Jehohanani, Honania, Zabai na Adhirai. Mbarĩ ya Bani, Meshulumu, Maluku, Adaia, Jashubu, Sheali na Jeremothu. Mbarĩ ya Pathahu, Moabi, Adina, Kerari, Peraia, Maseia, Matania, Bazaleli, Binui na Manase. Na mbarĩ ya Harimu, Eliezeru, Ishija, Malikija, Shemaia, Shimioni,
Benjamini, Maluku na Shemaria. Mbere ya Hashumu, Matenai, Matata, Zabadu, Elifeleti, Jeremai, Manase na Shimei. Mbere ya Bani, Madai, Amuramu, Ueli, Benaia, Bedeia, Keruhi, Vania, Meromothu, Aliashibu, Matania, Matenai na Jashu. Mbere ya Binui, Shimei, Sheremia, Nathani, Adaia, Makinadebai, Shai, Sharai, Azareli, Seremia, Shemaria, Shalumu, Amaria na Josefu. Mbere ya Nebo, Jaeli, Matithia, Zabadu, Zebina, Jadai, Joeli na Benaia. Arume acio othe nĩo mahikĩtie atumia a ndũrĩrĩ, nao makĩmaigata o hamwe na ciana ciao.